Gatano ga kiumia giki nirio arimi a cai makarika irebe-ini guthura atongoria aria mekumatongoria kwa ihinda ria miaka ingi 3 yukite. Itura-ini ria Mutunguru Gatundu ya muhuro arimi a cai a itinga ria Ndarugu makiuga ni marikitie gukurana irionete yo. Kuma twathura ma directors maya twathurire ni tuthiite na njira njega muno. Gitumi ni giki tukimathura cai wari ciringi 16 nona maroka guthurirwo na miaka 3 itari mithiru na reform isira matwikire cai no umeta kuma ciringi 16 ogakinya ciringi 25. Biya arthritis kwaja ne tonyitite muno makiria tondu heho ya macani ona ungirwo macani ndungihota kumira ati nigetha umire nigetha uhuruke. Arimi mataririe ati marina mwihoko munene wa aria maguthura guthii na mbere na gutabania mogaruruku makiria maria makomaguna. Maugite kwa ihinda ria miaka 3 riu arimi ni macoketwo ni mwihoko wa rucio rwega urimi-ini wa cai thutha wa gutura mari ngombo cia miaka mingi ya meri na mururi. Turaturite twina macani ma arimi kuiwo ti mundu wa kuma na kuo kiarute aiye macani no ni macani maitu makigurwo nikurari na andu rog thiini wa factories ani twahirwo promises ni atongoria itu twa mathura ni mekweheria yetagwo falsification and I can attest to that ati ni twehereirio riu murimi wa macani kiro iria ciothe atuaga cithiaga namba-ini yake. Akiaria igongona-ini ria mitha kanitha-ini wa Mutunguru, mubunge wa Gatundu ya muhuro Gigi Kagombe na uria uri kihitahitano-ini kia director wa itinga ria Ndarugu augite marongoreirie kwendagia cai wa itinga riu ugacirithitio ikiro makiria mugaru na uria urendio ihinda-ini riri niguo arimi mone faida makiria. My intention ni kuhakikisha murimi wa macani ni twamukinyiria ciringi at least ciringi 30 mbeca cia mathangu nigetha ona utegweterera bonathi ungithie utwe kiro 1000 ukamenya hena ciringi 100 ciguo kathina wa mwisho wa mweri na tukiuga ni tugukona consistency ati mwalimu agithie fegi gukora mbeca ciake na ndagitari na mundu uria ungi mwandike ona murimi ni mwandike tondu ni biacara nigetha tukiuga gutiri hindu gwakinya mweri 5 mundu atari na mbeca ciake. Arimi ariu maugite marongoreirie gukorwo magithura atongoria aria magutigirira ni magunika makiria na cai wao. Ngiribotera Inooro TV kuma Mutunguru Gatundu ya muhuro nie njitagwo Weru wa Mwangi.